no riu araiga atiriri thina uri naguo muno na nugu iyo ri tondu ni aitonyire gwake nyumba ri yaingira nyumba ri thina uri naguo munene ni ati iraire electronics irathire na blender na mwana munini tathire kuyuria matunda mari irakuire blender matunda twetaga matheru Toro leo gari wate no enya moicio yatwara ku nugu nyamo icio cie wana muingi muno ko ndu wamenya nugu no yuke one tari guthie na guku guo game park na kuria kungi nugu yuke ngari-ini yaku na hindi yo ni uhingite ringi ngari icio yethe undu ikire one hatiri tamageti ya munya waipa na thie nacio kamunya waipa na gathie nacio ona nginya side mirror wana kiona igicuha na side mirror icuhe na side mirror tuo ikwana iko no hetu nothing else icio ciena ku by the gwiciria iyo rakuire blender neracomora haria kira-ini ragucire nginya racomoka haria mwaki-ini ona korwo he mundu anjirite he ndeikaraga na guku itararikane na gukwaga gwitagwo atia kuria kwa duka gwitagwo Kirimiri akana kuu na kuu we mundu anjirite ikaraga na kuu Kirimiri ati na ni kuri theru na kuu igiaga arimi muno na kuu na guku ndikane na kuu kana kuu ebwa kinyira gwi theru nyingi muno na hindi erigite gukora nugu ina kana kayo na giciria nugu ikinyitwo ka ti nugu ni theru theru gukira kingi ni theru inyitirirwo ni kana kau kayo na he theru ingirire iciririe hi no anga kiria no anga the husband wanyita na riu ri ciingirire gwake ndirisha na kiari mwena wa nanja cigikora TV igika atia ikiaria ni ironekana ni kwaria igikara hau ciirorere ciambira ciikarire tigiti ciikarire giti you know these things by the way but egwe atwigecira ni kindu gia kumbe excite na ni guthie na nyamu iyo itakumenya athie gwika atia nayo na riu ndio miuma thutha tondu wa mbere ndirekagia that is one thing ndingirekia ona kungithie atia na secondary iguthie mite iguru ko ngimitengeria mite iguru ngimitengeria ona ageria kumira sisi gutue kindu igua na ndiguithia kwanja gacoka iringi ni rakunura ikona hena kindu hau thiini kihana tari macini uguo niguo iga that's what they do so maraiga na kukwena invasion no ni mutangiku ngoro muno he saying that the man stole his blender nena mwana munini